mwathani arogocho. Amen. Mwiroreri witu muthenya wa umuthi na utuko wa umuthi ni ngukugeithia thini wa ritwa ria Jesu ugeithike wi hauri. Nie jitago Bishop Mika na ni ngocaga Ngai na ngakumia Ngai ndi umwe wa uthamaki wake. Tukite ni undu wa bururi uyu witu wa Kenya na ithue turi atiririria bururi uyu na ni ithue turugamaga naguo nigetha tuthaithire Ngai. Thini wa ibuku ria Isaia ni ho ngwenda kwaria njuge tukite nigetha tuthaithe Ngai na tumuririkanie maundu maria anatwirira na tumwire ate twi bururi uyu tondu nio twamurite na arikia gutwamura agatuhe wira kuo nigetha twaragie kiugo giake nigetha twathaithagira bururi witu Ngai renda mathi ni guthoma kiugo giki tondu nikio kina mweo bururi uyu wa Kenya na ndirariria aria makayagira ritwa ria Jehova thiini wa thiini wa Isaia mirongo itandatu na igiri na muhari wa gatandatu nacio ciugaga atiriri nijigite aikaria a ihingo ciaku Jerusalemu nao matire hingo makiraga tukona muthenya inyua ria mukayagira ri mukayagira Jehova mukemuririkanagia maunduri menyai ahuruke wewe fuko bururini wa Kenya na ithwe athenjeri aguo na athenjeri marutagira Ngai we iguru igongona makamuririkania uri agirirwo ni kumekira ukita bururi uyu ni tondu wa wathani wa Mwathani na tondu tutikiraga utukona muthenya ugithaitha Ngai na tukamwira ugikaira ritwa ria Jehova na Yesu atweriria atiriri undu uria tukoha gukuthi ona gwe iguru ni ukohwo na undu uria tukohora gukuthi ona iguru ni ukohorwo na andu eri kana atatu mangikagomana marikanire mahoyo undu o wothe thiini wa mathaa ikumi na inyanya ikumi na inyanya Ngai witu wa iguru ni akaũhingia undu e gatagatiini kao bururi wa Kenya tutirenda maundu maingi no ni turenda thayu na uiguano da thayo na biashara sito ithie na ne tulenda thayo na makanitha mathie na ne tulenda thayo na thamaki ya bururi uyu magie na ngwataniro na uiguano ne tulenda na korogwe kambeini mundu aria uria kwagireire aheane ndeto cia uthingu thimo yugaga riria aria thingu marahuka bururi no thayo ugiaga na riu tulenda thayo na aria thingu marahuke marahuka mahoe Ngai mundu agithia agete kiria ngethia ethia kiraga andu ni ndungata ya Ngai inyua aria murarugama inyua atongoria bururi uyu inyua ene bururi uyu kiugo kia Ngai thiini wa Ayubu kiugaga atiriri na no kimenyithanie na Ngai Ayubu mirongo iri na igiri mwari wa 21 irauga atiriri ta no kimenyithanie na Ngai ucoke guikaraga na thayu njira iyo noyo ya gukurehera maundu mega riu bururi wa Kenya wothe handu wa Roma igongona riria twinario urariria na ngoro iria nyumu cimenyane na Ngai icoke guikaraga na thayu icoke kugia njira ya thayu urariria thirikari ya bururi uyu yamenya Ngai na bururi uyu gutire hingo kaga thayu urariria ateti aria marateta mamenyana na Ngai gutire ikuo cia nduma gutiguthura na thutha wa mweri werwo kwi mumbunge wakua werwo kwi gavana wa tutiga andu othe ni megukorwo mamenyete na Ngai gutikumenyana na Ngai ugicoka guthurana werwo kuri andu mathama kwao tondu ithue twetikiritio wathaga iguru rikaura mbura nacio ngoro cia andu ciathaga ikagia na thayu na utuko wa umuthi ukite gukwariria we uratwirorera ona gwakia rucio wiri andu bururi wa Kenya ni twathiriirie thayu na ni tondu ni tukwathiriria riu ndirenda twitikire tondu Ngai e thiinie witu ritwa ria Mwathani rirogocwo inyua atongoria murogia na thayu bururi witu urogia na thayu athuri na atumia murogia na thayu ahuri biacara murogia na thayu thirikari cia Kenya irogia na thayu jeshi ya Kenya irogia na thayu irathiro ria riua rigie thayu ithuiro rigie na thayu gathini kugia thayu guthini kugia na thayu athenjeri tucokanirire tuige thauti citu kuraihu uge bururi witu wina uiguano na tukanie ng'aragu iria ikuo mbura ino yagite riu etwa mirongo
kugoreria we uheanaga mbura we mbura ya kemera we urani magairio we kemera giatha we uheanaga mahio mahenya kia kuriaga we uhumbanaga riri humba bururi witu riri riu twe haha muthenya utuku wa umuthi rauga bururi urenda riri rauga bururi urenda uigua enda bururi urenda buthi enda mithitho yothe enda bururi andu mariage na makanyua na makaria na thayu na magaikarania na makeneta wagaikuo cia nduma wagethina o wothe na rĩtwa rĩa Jehova rĩagĩa kũndũ rĩenda gũkwarĩrio haha wĩre twarongoria Ngai ũndũ nĩ tũramũririkania rĩtwa rĩa Mwathani rĩrongoria mũhari ũyũ wa 37 nĩ matinĩ ũrauga atĩrĩ kũhoya ũrĩhoyaga nake akaigua nawe ũgacoka kũhingia mĩhĩtwa yaku ũtukũ wa ũmũthĩ twĩ gũkũ igongona-inĩ tũkũhoya ũmũthĩ nake Ngai witũ atũigue tũmũrongorie atuonie ũthiũ wake tũmwĩte atũkuhĩrĩrie aingĩre ngoro-inĩ citũ ũndũ ithuĩ hekarũ ya Ngai na nĩ akenagio nĩ ithuĩ gĩthomo-inĩ gĩkĩ gitũ tugaga atĩrĩrĩ indo ciombirwo ikenagia andũ igũkũ twĩkuo tũkene tũkene nake mũndũ akĩũmbwo akenagie Ngai rĩu mũndũ wothe wa Kenya nĩ akenie Ngai ombĩtwo akenie Ngai haleluya na amenyana na Ngai araikaraga na thayũ haleluya tondũ Ngai akenagio nĩ mũndũ ũrĩa ombĩte amũkenagie na igwĩ tuona irĩma na mĩkuru na tuone mĩgũnda ĩna irio tuone bũrũri witũ ĩna thayũ ũhoro witũ wa gĩkeno nĩ ũcio na Jesu atũtigĩire thayũ gĩtwĩra thayũ wakwa nĩguo ndamũtigĩra ũguo na rĩu tũrarathĩra bũrũri wa Kenya ũgĩe na thayũ na irongoria rĩrĩa tũkũrongoria nĩu thaburi yugaga atĩrĩrĩ para wega mũndũ ũrĩa mũkinyanĩru mũndũ ũrĩa mũthingu ũkĩmuone marigĩrĩrio make nĩ thayũ na ithuĩ tũrarathĩra bũrũri ũyũ ũhuru tũrenda thiĩ na thayũ na huru kĩo na thayũ na tigũkua tũheage kĩrĩra ũrĩa ũgũka aikarĩra gĩtĩ na thayũ na thamake bũrũri wĩ na thayũ akenagĩre ũtungati wake kiugo nĩ gĩkĩ rĩu ithuĩ menyanai na Ngai mũtuĩke andũ athĩngũ andũ endi Ngai marigĩrĩrio manyu nĩ thayũ mũkĩruta wĩra nĩ thayũ biacara ĩgũthiĩ wega nĩ thayũ andũ marĩthũkũmaga na thayũ andũ marĩrĩhaga igoti na thayũ ona njera igũkĩnyihanyihia andũ njera nĩ ikũnyihanyihia andũ nĩ ũndũ wa thayũ tondũ andũ aya makĩmenyana na Ngai nĩ thayũ maraikaraga na thayũ na gũtirĩ mũndũ wendaga thayũ agekaga ũrĩa ũngĩ ũru tũngĩiyũrwo nĩ thayũ ngoro tũthurane na thayũ tũngĩtũrwo na thayũ we ũngĩtũthamakĩra na thayũ ũngĩkĩruta mbaara-rĩ ũngĩgĩa na ngũĩ-rĩ ũngĩgĩthamakĩra kwĩna ngũĩ na mbũkĩrĩra nĩkĩo tuoka tũrĩ athĩnjĩri twamũrĩtwo nĩ Ngai nakĩo kiugo kĩa Ngai gĩikaraga tũnua-inĩ tuitũ na ũrĩa Ngai augaga nĩ ithuĩ tugaga niĩ nĩ ndĩrahũthĩrwo nĩ Ngai andũ aya tũkĩte tondũ nĩ twĩtĩtwo na njũkĩ ĩkuma mwatũ ĩingataga thũ bũrũri ũkagĩa thayũ athĩnjĩri mauma kĩgongona-inĩ maragĩrĩria bũrũri kuma ng'aragu gũkagĩa bũthi rĩu akĩrĩkĩo twĩ haha na tũkũruta igongona uga bũrũri witũ ũgĩe thayũ na ũgĩe na bũthi uga ciana citũ ithome na thayũ atumia aitũ maikare na thayũ na ahũri biacara mathũkũme na thayũ arĩa marutaga wĩra wa gwaka mawake na thayũ Uroga wemenyithanie na Ngai. Amen. Rĩu rekei tũthiĩ mbere ya Ngai nĩgetha tũthaithe Ngai witũ. Amen. Na tondũ igũrũ nĩ rĩtwetereire nĩgetha tũneane mathaithana. Jesus. Ĩtĩkĩra hau ũikarĩte. Rĩu wĩtĩkĩre tũhoe Ngai witũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ĩtĩkĩra wĩnyithanie na igongona. Okorwo nĩ ũhoyaga Ngai ũturĩti maru ũturi maru. Nĩgetha tũrongorie Ngai witũ. Tondũ tũtirongoragia Ngai ũtaigua tũrongoragia Ngai ũiguaga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ai ndũkaire mahoya matungati akwanini yĩrigwo nĩ thana thithi ndũkae gũtũnina aremia matukũ maya oigaga wenduonaga masina agasikaro namakarumaro ona walemerwo nĩndũkae gũtũnina ĩvĩnai
Letora Jova Gai the Vito, Onaroho, Najo Christo, Ariwe Mathani Vito. Amen. Letora Jova Gai Vito, Rogo, Shua, Onaroho, Najo Christo, Ariwe Mathani Vito. Amen. Letora Mwathani the Vito, Liguru. Letora Kunere Amuro, Uthamaki Waku Nioke, Horea Vende Tebe, Neveka Gagu Kode, Otora Veka Kukubiguru, Teo Mudiri Shia Utuigana, Nautu Ere Mehia Maitu, Otora Vitua Girare Matui Hagia, Nando watu tuare magarini, na utono kiyo tono kagia uruine, ni undo dhamakine waku, ona hinya, ona kugosho, tene na tene. Amen. Amen. Tuale ya Jova gaire rogo osho na rona Jesu Kristu wale mwadha nivitu. Amen. Jova gai wa maitha maito, murugumoga adhaka turume kaudhi guja tatheru ya roshine kiroko teme. Oh, hallelujah. Uto konyiha ture bere yaku, na bere ya udhi waku, na bere ya geteki yaku githeru kia udhamaki. Oh, Jova gai tongedha ira waku hatheru muno, Jova umamoko gabura, toki wago dhera gudhera nive. Nekuwa gai. Idhevi ito mudha maki tuoka, idhio dukata na gobosha wera waku, Jova itreiri ya maguta na okamura mwadha nive. Gai. Jova ugire toda idhana gerere furoni na turoga maga idhanya ineri ya furoni na tokari ya mugabo waku. Mwadhani. Idhevi ito toti noka na getomi kege gai wa muoto kana getomi ya goza idhana ira furoni yo wa Kenya. Nekuwa gai. Na undu wa getomi keu gai wa rea mare muoyo ni getha turoga mia huo shio desia moshukani. Mwadhani. Ona tuho ngroga mia huo shio desia daimono. Nekuwa. Ona turoga mia huo shio desia mwe kioru. Hallelujah. Ona magogona mare ya idhevi ito marute iru wa dumaini. Nekuwa. Ona magogona mara marute iru wa ruguru wa iri. Maria Manyote ire the Kamea Duakai. Neu tuo kanege da turoga mei de nyaine muadhani. Nege da tugoda ide gai wa matuini. Wewe yore tuo neda na utugi. Nege da ulidi kane furori wa Kenya. Nege da ulidi kane furori o gai vito. Woko nekua tuwa shiariru o gai wa muayo. Nekua bere rasia maide maito ire. Ona nokua bere rasito ire muadhani. Nekua ato ire turere rasia nasito. Ona nekua ato ire turutage wera muathane ona niku ato ire tutungatage gutire bururi ungitue nituoka ngai wa muoyo tunyitanite ndundu ya thinciri tunyitanite ndundu ya nabii tunyitanite ndundu ya tumwo ona aria mari mucii muathane nigetha tuguthaithe ngai wa muoyo nigetha witikire kwaria thayu nigetha witikire kuroria bururi uyu thayu nigetha witikire gweka wega muathane Korea kwena duma wali ya utheri Korea mudhamaki gutare na jirote mechera Korea mudhamaki moshukani ya hiyo kete Akendeli ya ndoguwe ya muadhani Akari ya kieha muadhani Leune tuwa tonya kuwa Jehova Netuwali ya muoyo Netuwali ya kireka nirogi ya thayo Weinie ware tuwali ya Jesu Muadhani toigwe na oto dhikireli Nige dohoni ya furoli vitu netuwa guvaitha Jehova muadhani mwega na mutu Wagira jireli ya kari ya kiriga muadhani Gai nioga tuwani ya guwa kogerera Neune hida muadhani mwega Tuwa ya mudhamaki na toroga maithe nyaini Nigeza toda hitha nerele furori yoyo Muadhani totio e guwa guodhie Na totio e gai eke Ona totile tuwa rogori ya gai hiki Wendewe torogora gia Etekira goto igwera adha muadhani Nigeza hea nadhayo kore ya gotare Nigeza olidikane ya doa Jehova, kuri aguo the mahuru jokeire, wanekera na to gori ya Jehova, aya bururi uyu muadhani, aria mari wadhanini, ona aria mareda kuingira wadhanini, othe
twariria ngoro ciao kurotha makathayo kurotha makawiguano kurotha makawedo kurotha makawedo ngoro cia ndwa cioro cigarura uranyita meciria mao nigetha ngai waria mari muoyo wetikira guthamakira meciria wetikira guthamaka mwathani nakuo kuria mari hunguraga matura maria mari thiaga ngai nitwetia thayo thiini wa ritwa ria jesu mwathani mwega na mwihokeku na mutongoria wa bururi uruhiini rwaku ngai kiririkana muthamaki ndungata ciaku ura mwika wega ona ati ngai witu ni atungatite o ta uria ngoro yake ingienda ni twaria kirathimo kinene kuri we na famiri yake ura muririkana jehova na ura mwikurukiria o tugi wega waku jehova ungiroigana ngoro yake ungirwa mucaira jesu ni tondu ni urira ni tondu uihuritwo ni utugi mwathani werie daudi utugi na kuhonokania jehova ituraga ruhiini rwaku ngai itikira kumukinyiria wega waku amwe na aria marutaga no wira mwathani itinairia ria muthioro meka wega ni tondu wi mwega na wi muigwatha amwe na maya mwathani mwega na mwihokeku na ingura nigetha urungoririo ni ndungata ciaku mwathani nigetha ucigwe na ucithikiririe nigetha jehova utukinyirie wega na kirathimo ritwa-ini ria jehova ngai na roho na jesu kristo uria mwathani witu ni twahoya riu ona twacokia ngatho amen niwe mwihoko wa ngoro yakwa nindugahakira heiana waganu na mahitia athambi athere uyunjitikio ri kigongona-ini kia matu-ini kiyurite o thingu ngoro cia thuri othe na atumia ibaba na anake na airitu na ciana cia ngenge jehova wĩ na irathimo mĩthemba yothe na kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ ũgũthaitha rĩtwa rĩaku ngai ona rĩa mũrũguo jesu kristo mwathani witũ ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ tũkwaria nĩ ũndũ waya me mbere yaku na mathĩna mao tondũ mena wĩtĩkio wa tene ngai ũretwo na nĩwe mũnyamarũrani ngai ĩtĩkĩra kũmanyamarũra ũtukũ ũyũ nĩ twagũthaitha nyamarũra aya maraturwo nĩ handũ na handũ ũtukũ ũyũ jehova ĩtĩkĩra kũnyamarũra aya makinyĩte mũico nĩgetha magĩe na ũira atĩ rĩrĩa bũrũri wahoyagĩrwo nĩguo manyamarũkire hĩndĩ ĩno twagũthaithaga nĩguo wamoneire kĩhoto aya mena macira ndamarehe harĩ we tondũ wee nĩwe mũciri wa ma na kĩhoto ĩtĩkĩra ngai the witũ kũnyamarũra andũ aya ĩtĩkĩra ngai wa matu-inĩ kũmeka wega aya me mathibitarĩ nĩ twagũthaitha nĩgetha wĩtĩkĩre kũmarora na ritho rĩa tha jehova ngai aya magĩte mbia cia mbiru nĩ twaciĩtia ũtukũ wa ũmũthĩ nĩguo waria atĩ rĩu aya nĩ mekũhatũka nacio ngumo na ũgooci nĩ igũgũcokerera ngai wa matu-inĩ twĩ na hunjia me mbere yaku na nĩ makinyĩte mũico mwathani na nĩ mararigwo megwĩka atĩa githĩ ndũtũmĩte ũtũmĩte nĩgetha tũmarĩrie auga njĩra ciao nĩ ikũgĩa njĩra twaiga mĩrango yao nĩ ĩkũhingũka twaiga maũndũ mao nĩ mekwagĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu tũkũririkana hũria biacara mwathani ngai ũromaririkana guoko-inĩ gwaku na no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ngai ithe ona rĩa ngai mũriũ ona rĩa roho mũtheru twahoya amen jesu mwathani wakwa ikaire nyũmba ya iku na caitani akarũgama mũromo-inĩ wayo yũhagũka thikĩrĩria ngai wakwa baba ũhonokie ũyũ waku ndĩrirĩiria nyone gĩthithi gĩaku kĩrĩa kĩhana ta riũa rĩarĩte na hinya yũhagũka thikĩrĩria ngai wakwa baba
uonokie maya tuhingiriria iwatia tawa mwathani wagutumuurikia agira kihingo kia iguru yuha aguka ithikiriria ngai wakwa baba uhonokie ugurire mwathani iriria gucanga canga itugiini cia thahabu imatawa me guoko yuha guka ithikiriria ngai wakwa baba uhonokie yuha guka ithikiriria ngai wakwa baba uhonokie Twagosha, utheru wa Ngai uria uturaga iguru muno, utuheaga muoyo na gatuhena roho naga niwe watuheanire. Muheani wa mioyo na muheani wa ciana na kiria giothe ki muhuro wa riua ni twaguthathaiya. Ugukurongoria we uheanaga roho na ukaheana ciugo rurimi-ini mwathani. We utumaga uria watua uria wa mutua noguo atuikaga Ngai. Ihinda riri uria wenda gutuike noguo gutuikite mwathani mwega. Wikiraga ndungata na ngombo ciaku roho wa kwenda na gukuhoya na ithio iga kwambararagia igi kwendaga igi gutugagiria igi gutuaga mwihoko guoka tondu noguo kwendete gutuike ithe witu ithini wa maroho maito ni twaguthathaiya na twaguthathaiya uri ithe witu guona tugukuthaitha na roho ria wekirire ngoro-ini citu we umathaga aria makuhoyaga na mana roho kigongona githeru gituitiriria roho ngituma uthaithike na ithue mwathani guoni ithaitha na ria roho waku mutheru ri ngoro-ini citu mwathani mwega getha tuguthaitha na rio nawe wetikira guthaithika na ithue mwathani mwega ukuhera mehia mathamaki na atongoria a bururi uyu mwathani hera mehia mathigari cia bururi uyu na mbuto cia ita mwathani watari othe mathamakaga maria atongoria anini na nene mwathani mecii na ng'ongo ciothe ni tukumbura mehia macio nigetha irekerwo we urekanagira na ukaiguanira tha nowe twathathaiya riu tondu mehia maitwo na mangikorwo ni megutunihitio ithetwo na itungati nio matheragia ta guoya wa ng'ondu ungithaithwo ni ngombo ciaku umatheragia o ta ira kigongona giathana gia thayo na undu wa thakame theru ya muruguo gitutheraria bururi mwathani na undu wa kuri wa ukuri wa roho waku gitutheraria ndoire citu ngai wa muoyo iumo cio utongoria wa bururi uyu ni tugucirongoreria ritwa riaku getha uria wothe magongona maria mathamakaga tumatue matheru na mamure uhoti wothe wothamaki twamutua utua mutheru na mwamure Lera ciao iria cianauma uthamaki na cigagi uthamaki uguciathiriria utugi na wega waku na uthamaki wa ma na kihoto aria othe mangiuka ithe-ini ni tukumamura tumatheria umetirie roho wa thayo na roho wa ma na wa kihoto bururi witu ni tukurega uitangi wa thakame miene na yumaga huho na nigetha bururi uguo twawariria thayo ugie na thayo ithe witu augire ndukaira mahoi ma ndungata nini ona no ugomanaga na ithue kigongona-ini gaturathimira ho tugatoria thu ciothe riu ni ugomanite na ithue kigongona-ini giki gia kamena urariria bururi uyu kuria guothe uri guiurwo ni thayo warariria buthi na wendo na uhoreri ithe wa kigongona ni twakurongoria na twagwita nigetha witikire kuriria mbue bururi uyu mbura ya kirathimo witikire kuheana riua ria wega mwathani rumenwe thuire utuha-ini wa umuthi mbuto iria iranegenaga na ikaria uru irothwa nira na riua riu ria thua na ikirio ni riua riu rithuire nayo ni miria ciaragia thayo riua riri rikiratha mwathani mwega irothererwo ni utheri ciaragia maundu ma uhoreri na aria mathamakaga tunua twao ni twatwariria waragia ciugo theru na ciugo cia thayo waragia ciugo cia uiguano aria othe marugamite ite-ini mwathani waragia nua ni twatheria ni miciao watheria meciria mao cira wothe wa mbutu ya unyamarania warihoya uremagire tugakarakara-ini kao wage irumi bururi uyu wage ndathano bururi uyu wage ngumano bururi uyu na kuria guothe magoma na mwathani wa thayo cira wa thayo gacira gwariguo ndukareke roho wothe mwathani ungiaria ciugo cia rume na
kana bokerera ona kana sia kenyararano ni miciari othe ateti ni twacioha ciaragia maundu ma thayo waciteria roho waku mwega maragia uhoro wa utugani maragia uhoro wa kwambararania maragia uhoro wa kuhorerana aria mange gucuka mete magwe mwathani wameteria roho wa gwitikira ona roho wa gwitikirana na roho wa kwambararania omundu omundu mwathani ogiria nabi mage karathira bururi bururi ucio ni uregiaga thayo na tondu ni utwamurite rurire-ini ruru bururi witu wa kirima mwathani wetia ngwataniro ya thayo bururi wa rift valley mwathani wetia ngwataniro ya thayo yenda na itherero mwathani wetia thayo ngai wa muoyo warongoreria riothe mekuo ndurire ciothe mirongo ena na igiri ona mirongo ena na ithatu ona ageni aria maturaga bururi uyu wathani mecia ona thayo wetha ngoro ciao na thayo ithe witu ni tui ni wathaga ngoro cia atongoria tondu ni wathire Nebukadinezaru wa gikumenya ugikora kruo cia gikumenya wega ona riu bururi umenyeka ngai tondu kwina ndungata mwathi we mwene kigongona gia itungati itikira itungati cia bururi uyu wa guthaitha aria makuhoyaga na mana roho ni meciao cia kurongoria twitike we uthaithikaga ni athuri na atumia itikira magongona ma athuri a bururi uyu itikira magongona ma atumia a bururi uyu tukuruta igongona riri ngoro citu ikungetheire tondu kigongona giaku wangetherwo ni ndungata wikuo mwathani utiroraga mwena wa uria kana wa umotho kumathaga uthio waku kihoti wa ihoti uthathayagio ni aria me muoyo we twaguthaitha kigongona bururi uyu ni twa uhoteranira ni twa utoranĩria ni twa wariria kihumo gia thayu aria mekuo na aria magoka magakora bururi uri kigongona kiaragia thayu macukuru maria me bururi uyu ni twakania roho wa kumacina mabururi maitu macukuru maitu ngai ciana citu ni twacikumira uthamaki wa kwananga waciikira roho wa gukwenda roho wa gugwitigira na roho wa gukuiyukia ni twakania mbutu ya uiti wa thakame ona aria matunyanaga aria manyamaranagia twamahoreria na twamakaniria mbutu iria manyariraga gutiri mwana waciaritwo ni ithe kana nyina ari muragani kana munyarirani ni ndaimono imanyitaga migwate na tondu ni ukuraga andu ukombo-ini riria mamenya ma nikio twaria ma yaku bururi uyu uitangi wa thakame na wikinaĩ na mirumi na mbukirira na njambio iria icambanagia ni twaciitiria ni twacinina aria mari mwena wa uregani twametiria ciugo cia thayu mahe uthamaki ugitio mahe atongoria guo gitio ona aria mari wathani-ini wamatheria andu ametiria ni mici na gitio matie andu othe a bururi uyu ni tondu ni tugwitaga ukaigua itikira riu kugia na igongona riri we witikiri wa magongona utwiraga turongorie ritwa riaku o riria wi hamwe na ithuĩ ũngĩona ũheanĩte ihinda rĩrĩ gwa kameme tũramenya wĩ hamwe na ithuĩ na haha twarũgama ũtukũ wa ũmũthĩ wamomora igongona rĩothe rĩa nduĩra o ũrĩa Gideon amomorire igongona rĩa ngai ya ithe rĩrĩa rĩanyamaragia mbarĩ ya Isiraeli naguo roho wothe ũnyamaragia abũrũri ngai waumomora ũtukũ thugundo ciothe ithogundagwo gũkagĩa thĩna wacimomora ũtukũ wa ũmũthĩ ithe tiwe ũtwĩraga twarehe citũ ũtukũ tũcierekeirie kũrĩa gwaku kwamũre nĩ twarahĩ citũ tũcierekeirie kĩamũro-inĩ gĩaku gĩa kĩgongona nĩgetha ũrathimia athuri na atumia a bũrũri ũyũ ũrathimia mũthamaki wa bũrũri ũyũ ũrathimia mũnyinyi wake wa bũrũri ũyũ ũrathimia ateti othe ngai witũ ũrũtũrathimĩre mamĩnĩcita mothe ũtũrathimĩre ng'ongo ciothe mahiũ ma bũrũri ũyũ marogĩa thayũ atongorio indo iria cia bũrũri ũyũ irogĩa thayũ agendia bũrũri ũyũ marogĩa na thayũ bũrũri ũyũ ũrĩ mĩkuru mĩingĩ na njũĩ nyingĩ waugire nĩ kũrĩheanagĩrwo thayũ na ndũrĩrĩ nyingĩ nĩ ciũkaga kuo igĩũka kũmenya mĩhoere itũ twagũthathaiya we tũthathayagia ũgetĩkĩra mathaithana maitũ gũgĩũkwo bũrũri ũyũ nĩ gũkwo tondũ gwĩ thayũ na kwĩna ũthingu na ũhoro ũrĩa wa ma na nĩ kũrĩ gĩtĩo nĩkĩo twarongoria rĩtwa rĩa ithe ona rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru tungata cia ngai mũrorathi
rathimirwo riumagariro rathimirwo ihundukiro haleluya cianyu irogia na uiguano nyumba cianyu irogia na uthayo ithuko mari anyu rorumagiria haleluya ngweta tu maitha mirongweta ndatu igana kwa igana athomoka thokomi ya bururi uyu ndo iria muthokomaga irogwa na irogia nyingi atongoria bururi o murogia na ugi arutia wera bururi o marogia na kio athuri na atumia njiarwa cianyu irotherera na ithererwo ni utheri ugikia kiroko kia umuthi mwanirira ndu hina ngemi ondu wa uria ngai witu amwikite ini waritwa ria ithe na ria muriu na ria roho mutheru kirokia mukirwo thayo twarongoria ithe witu wa iguru naguo wega wake urotu ikurukagira uturagire ta mbura ngai wa matuini amurathime amwike maundu ma utugi na muturie na uhoreri ritwa ria ngai ithe na muriu na roho mutheru thayo wa kristu urogia ngoro-ini cianyu amen. Maundu macio twaoya tukwihokete ma gitondu uri muhonokia ari uni itene itene kwamwe na ithuĩ ngai ĩrĩa mũrathima message nĩ ciaingĩha mũno message nĩ nyingĩ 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 nyingĩ